Nĩ mũrũrũngano ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ atumia kaunti-inĩ ya Nakuru makiuga nĩ mararakĩtio nĩ mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Uheshimu mama, tukuheshimu. Ukitukana mama, sisi na wewe. Atumia aya arĩa meyumĩrĩtie makĩmotaga rangi wa iromo arĩ ta njĩra ya gũtũma ndũmĩrĩri ya atĩ mũtumia wothe arĩ na kĩhoto gĩa kwĩgemia arĩ mũtongoria kana atarĩ, gũkũ makĩnyũrũria mĩario ya Gachagua ya kuga atumia arĩa mathiĩte Ol Kalou gwĩkĩra kambĩni mũhũranĩri wa UDA atĩ megemetie iromo na muoroto wa kuha mumo. Mwanamke ni urembo, lazima Susan akuwe mrembo, na we love her. As a women of Nakuru tunamuappreciate na tunampenda. Ukitukana mama, umetukana bibi yako kwa nyumba, umetukana mama yako, hata sisi pia umetutukana. Sisi tunataka heshima na tunataka amani. Maugĩte nĩ manogete nĩ mũtugo wa Gachagua wa gũikaraga akiujugaga atumia atongoria na njino na irumi, makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere. Tunakuonya Gachagua, tafadhali uache Gavana Susan afanye kazi yake. Wacha atutengenezee hospitali, atutengenezee barabara, atusaidie na basari za watoto wetu wasome. Atumia aya maugĩte nĩ gĩconoko kuona mũtongoria wa gĩkĩro ta Gachagua akĩagithia kĩene atumia atongoria. Gachagua, kenye tunakuomba ni uheshimu mama. Mwanamke ndio chanzo ya kila kitu. Na niko hapa ni kama nimekasirika sana sababu ya Rigathĩ Gachagua. Rigathĩ, mimi nakuuliza aje? Unaulizaga Madam Susan Keheka nini? Nataka kwa leo ujue Susan ni bibi ya mtu, Susan ni mama watoto, na Susan ni gavana wetu. Rĩu Gachagua orĩtio ahoyo rekeri na hĩmbĩrio teti wĩna itĩo kũrĩ atongoria arĩa angĩ gũtekũmakania nĩ atumia kana arũme, ethĩ kana akũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.